Na tũratirwo mũciĩ tũrerwo atĩ mũndũ ũmwe wa itũra ritũ nĩ ona mũtino kware-inĩ ĩno, na twagĩũka tũrakĩmũkora akomete haha, aragũthĩtwo ũru na agakua, na arakĩ borithi nĩ irokire na aroywo na aragĩtwarwo mocarĩ, na hararĩ na andũ angĩ mararutaga wĩra nao, nao nĩ maroetwo magatwarwo thibitarĩ. Rĩu ndĩ mũtongoria ũmwe wa itũra rĩrĩ, niĩ ingĩendekithia mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wa community, ingĩenda thirikari ĩũhũthĩre ĩtwakĩre kĩndũ gĩa gũteithia community, kana okorwo kware nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhũrwo, kũgĩe na andũ megũ train wo na maheo okorwo nĩ marũa arĩa andũ megũ train wo magĩe na ũgĩ wa kũhũthĩra mbarutia icio, tondũ mbarutia nĩ cionekana nĩ kĩndũ kĩngĩrehe ũgwati na tũtingĩenda ũndũ ta ũcio rĩngĩ thĩinĩ wa itũra ritũ. No twende mũno mũno ũguo wagweta andũ acio mahũraga acio athuri kana acio twagweta metĩkĩrio kana maheo monio ici cingĩhũraga atĩa, tondũ no gũkorwo kũrĩ angĩ matarĩ na ũmenyo wa kũhũra na mbaruti. Ira niĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩ garage ndĩrerwo njũke na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka baba nĩ ona mũtino. Ndakinya gũkũ nĩguo ndĩrakorire baba nĩ akomete harĩa, na nĩndĩramakire mũno tondũ ũndũ ũcio ndiratanyaga. Agũkĩte gũteithia mũthuri ũcio ũrahũraga baruti hau, nĩgetha mone handiko cia gwaka. Kwĩna mũndũ ũmwe wĩ Kenyatta thaa ici, e hali mahututi, no nĩ aragĩtangĩkĩrwo, ũcio ũngĩ nake ngwĩciria e mũciĩ na nĩ athondekirwo na arainũka. Mwene mwaki nĩ athondekirwo na arainũka. Rĩrĩ rĩ, nĩ gwa propose ĩtwo nĩ gũgakwo kĩndũ ta thukuru. Rĩu korwo no thirikari no yoe mũgũnda ũyũ na ĩtũmĩre na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, maũndũ ta maya matingĩoneka tondũ kware nĩ ciathira. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũrandi ũcio, wahũrĩrĩirwo igũrũ, gũgĩcoka andũ makĩingĩra kware, na no makĩrutaga wĩra.